Leu turathie kiriraini ya kurugamia kigongoona kia nyumba. Athungu matanoka gutire muthuri utari kigongoona giake kia nyumba. Missionaries, white missionaries ria mokire bururi wa Gikuyu matiikaraga tuhamaini, mathire guikara mathingira mathuri ya Gikuyu. Aingĩ missionaries ria mokire Africa ni mathomete githomo kia anthropology. Uguo ni mathomete ni githomo kia mitugo ya andu uria maturaga, mwaririo wao, kihumo kiao na maundu mothe makoniĩ rũrĩrĩ. Magacoka magathie magekirwo kara, magetwo either reverend kana agetwo father kana agetwo bishop. No main aim yari ya kumenya kĩrĩa gĩtũragia wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ. Marĩo nĩ marĩkirie kumenya maka makanitha, athuri a Gĩkũyũ matigathiaga kanitha-inĩ, mahoyagira mũciĩ. Na kampeni ĩkĩambĩrĩria ya kwĩra athuri matige kũhoyagira igongona-inĩ ciao cia mĩciĩ, magathiĩ kũhoera kanitha-inĩ. Andũ aya nini ũhoro ũcio nĩ mamũkirire wa gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa gũtuĩka kanitha nĩyo yathomithanagia gĩthomo kĩa marũa. Ana wakũrũ mathire kanitha-inĩ nĩ arĩa makoragwo magĩthiĩ mathibitarĩ ma makanitha nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Kigongoona kĩa nyũmba rĩrĩa kĩaharaganirio nĩ makanitha, andũ magĩcoka kanitha-inĩ. Generally, wĩtĩkio wa mũndũ na Ngai wake ũgĩcoka thĩ. Nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩ makĩria ma mĩaka 100 ĩrĩa Mũgĩkũyũ athire kanitha-inĩ. Kanitha ndĩarĩ njũru tondũ nĩkuo kwabundithanagĩrio ũhoro wa Biblia. Na kanitha ndĩarĩ njũru nĩ yokire na ũrigiti na ĩgĩũka na gĩthomo. No na kũhana ũguo kanitha nĩ yatũmĩrirwo nĩ thirikari ya mũkoroni kũharagania kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo ehetĩirwo mũno nĩ ndũrĩrĩ nyingĩ irĩ thĩ. Ona history ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa nene ndĩrĩ yamenyeka. Gĩkũyũ gũkorwo moĩ history yao ya mĩaka ya BC. Mũgĩkũyũ ona eciragia history yambĩrĩirie kuma harĩ ithe wa ithe wa gukawe. Atakũmenya history ya Mũgĩkũyũ nĩ yambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ recorded. Mũgĩkũyũ atagwĩtwo Mũgĩkũyũ tondũ ambĩrĩirie gwĩtwo Mũgĩkũyũ mwaka wa 1210 thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Ũguo kahinda ka mĩaka ta 800 nĩrĩo Mũgĩkũyũ etigwo Mũgĩkũyũ. Mbere ĩyo etagwo Kabirũ. Na history ya Kabirũ nĩ nene mũno. History ya Kabirũ nĩ nene mũno tondũ Kabirũ maroneka matawanyikĩte thĩinĩ wa Palestine. Na mwaka wa 1800 Kabirũ nĩ maroneka makĩhũranĩra athamaki a Palestine. Na gũtirĩ tũrũrĩrĩ tũingĩ tũgwetagwo nĩ history thĩinĩ wa Palestine Mũgĩkũyũ atakorirwo makĩrũa kana akĩmateithĩrĩria kwa njĩra ĩno kana njĩra ĩngĩ. Mũgĩkũyũ etagwo Kabirũ. Kabirũ nĩ kĩ? Kabirũ nĩ kuga mũndũ mũirũ. Kabirũ ti kuga mũndũ mwerũ. Kabirũ ti kuga mũndũ anga ũhana. Kabirũ riugaga mũndũ mũirũ. Na nĩ ithuĩ twarĩ Palestine. Na history itũ ĩgĩtuĩka documented mĩaka-inĩ ya 1800 mbere ya Kristo gũciarwo. Mĩaka-inĩ ĩyo nĩrĩo nao andũ metagwo Luo anao marĩ UK. Luo nĩo marũgamirie mahiga marĩa metagwo Stonehenge mwaka wa 1900 kũrĩa England, Southern Salisbury. Kĩndũ
miaka 1900 ni andu a Luo Nyanza marugamirie mahiga macio andu related to today na aria mari Nyakach. Gikuyu gutiri miako turoneka tugiaka miaka iyo ya BC no ni turoneka watanini na tutirathana tondu ni twendete Africa muno tutietahaire ona gicunji kimwe kia Palestine gituike gitu twateithagia makini maria mari Palestine ona tukahurana nginya na Misiri yo nyene ona gutuika twauma Kenya twambatite twa mabũrũri wa Kirinyaga twambatite twahitukiire Misiri Egypt. Sajani itu ya Egypt ndiari ya miaka mingi tugithii tukirora Palestine. Hindi onu kurura turorura no ni kuri kindu kimwe twari nakio very special Gikuyu kia BC twari na muno ndeite twari na Ngai umwe na kindu kingi kia bata twari nakio ni kigongoona. Mũgĩkũyũ asurvivĩte agakinya hau nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ handũ athiaga atarĩ na kĩgongoona. Kĩgongoona kĩa Jerusalem kĩarĩ kĩa Mũgĩkũyũ gĩetagwo thayũ-inĩ tondũ arũa mbara arũaga Palestine na Middle East acokaga kĩgongoona kĩa Jerusalem akahoya Ngai akaiga indo cia mbara akambĩrĩria mbara ahotana agacoko kĩgongoona gĩa Zayuni. Ciana cia Israeli metagwo chachu matiĩtagwo Hebrew tigiao. Hebrew nĩ rĩa Mũgĩkũyũ na nĩkĩrona mbuku ya Leviticus nĩkĩrĩra gĩothe kĩa Mũgĩkũyũ nginya gũthĩnja nginya kĩ Mũyahudi ndarĩ na kĩrĩra ta kĩu. Mũyahudi ndarĩ na kĩrĩra ta kĩu. Chachu ndarĩ na kĩrĩra kĩu. Magĩthiĩ Egypt mathire marĩ ka family kanini mũno magĩciarana na andũ airũ hĩndĩ o nake Mũgĩkũyũ nĩ kwambata ona hĩndĩ warĩ kuo tondũ Ibrahim mĩaka yake nĩ around 1970 BC na 2000 BC Mũgĩkũyũ nĩ aroneka arĩ Palestine. Palestine nĩekaga atĩa? Palestine ndarĩ kuo tondũ arĩ na bũrũri ĩhĩ. Mũgĩkũyũ ndarĩ atuĩka empire seeker kana empire builder. Mũgĩkũyũ Palestine arĩ professional warrior. Mũgĩkũyũ mĩaka ĩyo arĩ professional warrior, but by 1800 BC wĩra wake ũgĩtuĩka ukioneka ukiyara agituika ali professional soldier. They were professional soldiers niko hayo mahayagwo mari mercenaries. Akoro Syria ni kwenda kurwa na bũrũri ũngĩ mokaga magakora Gĩkũyũ makamera nĩ mũgũtũteithia kũhũra Lebanon. Nĩ mũbano rĩu ndĩraheana nĩ mũgũtũteithia kũhũra Lebanon. Mwauga ũguo kerwo mũikare thĩ kũmenyeke mbara ĩrĩa mũrarũa nĩ mbara ĩhana atĩa. Nĩ mbara takatifu ka mbara chafu ka vita chafu. Yakorwo nĩ mbara chafu makarega kauga tũtikũrũa ĩyo tondu tũrĩ a Ngai wa kĩgongoona ya Zayuni tũgongona gĩa thayũ-inĩ. Zayuni ti kiugo gĩa Kĩyahudi nĩ etymology ya Mũgĩkũyũ. No tondũ kĩragwĩtwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ na ithuĩ tugire gĩa thayũ-inĩ Mũyahudi nake Zayuni no ndoya arauga atĩ tondu kĩgĩake gĩtirĩ mũtamũkĩre-inĩ wake. By 1800 BC Mũgĩkũyũ andĩkagwo arĩ professional warrior. Arĩhagwo na mbũri na irio na matiaikaraga city iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Maikaraga periphery-inĩ ya city iria ciatũraga andũ a ndũgĩrĩ. Akorwo nĩ maheo wĩra magateithie ita rĩa Syria mathiaga magaka itũra rĩao temporary location
magathi na atumia ao na ciana ciao. Andũ arĩa nĩo a mbere gũkorwo njuĩrĩ yao makĩiga njuĩrĩ ya mĩndiga, na andũ acio marĩ airũ. Na mĩndiga, mũthũngũ ndangĩbera njuĩrĩ yake mĩndiga, ndangĩthondeka mĩndiga tondũ na Caucasian. Njuĩrĩ yake nĩ kĩmira, wabĩra ĩkohoka. Na nginya athũngũ nĩ moĩ ũguo, na nĩ maiguaga magĩturwo mũno. Mũirĩtu Mũgĩkũyũ, mũirĩtu mũndũ mũirũ, Mũnaijeria, Mũjaruo, rĩrĩa abĩrĩte tũcuĩrĩ tũkagera. Arĩa matihotaga nĩ ũkaigua kana kera nyina mo, ndũgĩthondeke njuĩrĩ ta ng'ania kĩrũno, ĩyo ti njega, gũgoka gaceria. Njuĩrĩ cia andũ airũ nĩ mũno ciothe, tondũ nĩ mũratũma maigue marĩ inferior. That is about inferiority complex. One 1800 BC record ni ciambĩrĩirie kwĩyonania. Kũrĩa kwandĩkagwo mĩandĩko ĩkandĩkwo tũmaturubarĩ-inĩ, tĩri ũrĩ mũigũ ũkaigwo, ũkandĩkwo, ũkomithio, ũkaigwo. Ĩyo nĩ library. Library nĩ yonekire thĩinĩ wa itũũra rĩa Amana, Egypt. Record icio ciakorwo nĩkuo ciakorirwo igĩthiĩ nyumba ya mũthenya ya Firaũni ikĩoneka. Tũtikoragwo nacio, nĩ ciakuirwo nĩ Ngeretha na Njeremani iria ruoga ũrĩa operation cia kabirũ 1800 BC. Nĩ mũreha gĩtĩo mũticokio wega njigue history nĩ mũreha gĩtĩo, ũguo nĩguo mwahanaga, mũtiarĩ manĩkĩ. Nĩ mĩkorera atuĩkire apes. Tukiuma hau mwaka wa 1800 BC, Ngai akĩona andũ aya achachu nĩ ndĩrenda mahũrane itũũra rĩrĩa. Nĩ itũũra rĩrĩkũ Joshua ahũrire? Jericho. Na Joshua ndangĩahotire kũhũra Jericho ona angĩendire, tondũ rĩarĩ rĩtiarĩ magic ya Mũgĩkũyũ, magic ya mũgwanja ĩtagwo ndari ya mũgwanja. Nĩkĩo tworagire inya mũgwanja. Uhuru Park Mũamerika rĩrĩa augire nĩ agũka kũhũra Kenya ũrĩa ahũrire Libya, athuri tũgĩcokanĩrĩra rehe inya mũgwanja nĩ irumio no kũra makũra. Na thutha wa thikũ ithatũ Mũamerika akĩũra, embassy ĩkĩhingwo magĩthiĩ kwĩhingĩra Tanzania, na arĩa angĩ Dar es Salaam makiuga andũ acio nĩ maroga. Ũcio nĩ ũgĩ ũtarĩ na mũndũ ũngĩtia Mũgĩkũyũ. Nĩ niĩ ndatongoragia hau, macokire kũgĩa thĩna mũno na gũtirĩ bũrũri ũtanĩrĩire. Gĩkũyũ nĩ kĩoraga inya mũgwanja. Andũ a Nigeria ngathĩti ciao ciaugire Gĩkũyũ nĩ moraga inya ithatũ, rĩu nĩ gũtheka ndathekaga tondũ nao matirĩ na ũgĩ ũrĩkũ. Ũyũ nĩguo ũgĩ ũrĩa ũgũcokia bũrũri wa Africa harĩa ũrĩ. Today Black Americans marauga kĩrĩma kĩa mũndũ mũirũ nĩ kĩrĩ nyaga, na andũ a Ngai nĩ Gĩkũyũ. Coba naguo ũkagũrũka, tondũ rĩu andũ a Ngai ti Caucasian, nĩ andũ kĩ? Nĩ andũ airũ. History nĩguo ĩthiaga. Ũngĩenda kũnina history ya mũndũ, yoyagwo mbuku ikoyo igacinwo. Akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga.